And they both agree. Me hero tini hero. Taro ahigia gobo. Na goko barabara makinegene makiuga ati chari yake ni muhanyani. Na ni gobo beto. Yes. Na ni aranegena. Ati ni modo ore mobete. Ni no ndoi bodo na kiobagwo ni modo hikaneti. Ucio ni wa mobete. Yes. Ore wa mbere ndoi ndari nasi. Gaka niko kaiga gati akiangaia anahanyana huyu. Alihanya mpaka imagine anahanya mpaka best yangu. Alinihanya best yangu. Ale gobo beto. Ega kinegena akwale. Oga siria akora kwake ni kuiganira sigana okago gwetha we. Tereri. Na ndo turutagira ngobia ndi achoigwa ati mundu akiuga ati ena atumia eri. Acio the hats off. Yes. Acio magirwo gukoro mahitukitio kinya kuria hinya muno heanagwo ni president ri. Handu akwe mundu wa githeri ri. Agwo korona ke ono mwe. Basi ande kwenda. Aza. Utire wajiro to mondo no motetaga. Atiriri. Ono ria wina thina wenjaga marima makiria na guku ri. Ndigukuhitha. Gutiro tenda ukona eri kana atatu. Ona na thina hana atia. Mundurume. Kiwa kiri kindu opetwo na kio kiri thiini wake. Ndikindu tangihota kuruta ono ke operate. It is connected in his genes. Thina ni uri ukoragwo mucicio no ogiragia. Thina ukagira riri. Thina ukagira hau aigua ndaiga. Gutire mundu tendaga. Riu kuringana wina cibe hana atia kuria mucie. Giko ni ciba marara ri. Ona kwihugura ndukihugurira. No na taru ukithio uikarie mutongoria wa bururi the kahora ri. Umuria atiriri. Wikaga tena mutumia omwe. Agikwira ni mama uri ukoragwo mucie. Igehoro udari. Wiciragia ni ri tendaga. Ona gere na indo. No hote kumahe. Ona tatu no ndege. No ni njuria wi hauri. Aiwa taiga atiriri. Akiheana nyamu icia heanaga ri. HSC ri. Handu ha gutinda akihe beni githae ri. Na tuhere athuri acio. Mundu ohotete gukorwo neri. Na ni amaigite wega. Na ni mugikuyu. Na matiraroa. Na ari o muoyo. Na ni mendanite. Na thiku ciake cia kurutwo thino itire irakinya. Ona dali thako. Pokeri mundu inukage mucerere ni gucererwo tu. Gucererwo guo kwenyewe. Yes. Oe. Wakambia kwaria ta radio ekero mahiga meru. Kuria uma na kire getu na ni amatu mocererwo. No kama kana ate kumagia hau ndo kwenda ndogo ciao. Ara uri akwira uri explain rari. Ona ndaumaga nyumba. Aca. Ario hau eikarire hotorete gicuka. Ona ndathia wira. Aticago hau. Yes, when wothia guthukuma. Wothia guthukuma. Na aria muma gucamania nao. Amone o makuheaga wira. Nera makuhea ni wandu aku. No ya wikarite thio gicirithio. Uthaka. I'm telling you. Riria giothige na njunyo na ni utakiagarurukanire. No yatiri he kaundu kamwe andu mariganagirwo. Tene muno ni kwari mutumia wetagwo wako wa makeri. Ndiuga nuru wa muigwa. Ni ndimuiguite. Wekaga mucemania ikarire mundurume ngongo mundurume aikaraga na maguru mothe. Moko makautia thi na maru agahana giti mundurume agoka mutumia ucio agokatia akamuikarira agatapania mucemania muikarire ni hacokaga hagethwo arume angi tatatu mena tunyamu twa kuhurutira ahurutagirwo riu hau ni undu wa urugari na wanoga ndwe ni uhorokagira wahorokera hakareho mundurume ungi akaikarirwo no waku Awa mulanga. Ore ule. Ewe mwandu madari mamenya. Wagucio ndwe ni ari na ciana. Wewe ciragia thakame o yathire ku. Kenda ni meci. Ekirete ku. Ora ire. Aikia mutumia na ndwe no harucia ro. Utakwe muthirimo ake ni uriku. Na ni wa wangu. Wari. Hau na hodi ndiracoka. Njoke hau. Na mutongoria wa bururi na kinyerio ndumiriri ino. Mundu ukumuona. Ngoga ici aheanaga ri.
Ai nĩ matige kuheo. No ndirake agithae na mundu ure wa kiriari. Wa githeri. Wa githeri. Nĩ ithie kuheo andu acio. Na andu angĩ tũĩ. Mundu wothe ũhotete kũgĩa na erĩ. Na magatuĩka atĩ mena thayũ ri. Na maikaranĩtie wega biũ na nĩ athiaga kuoria na agathiĩ kuoria. Na agathiĩ kuoria ri. Na gũtingĩgĩa mbara. Na muoyo ri. Na matukũ make ti marate. Akuĩte nĩ aheo nyamũ ĩyo. Mbere akuĩte. Arena nĩ moya ine ndũthiaga kuo kungĩte. Na marĩtwa matũgũtuanwo na ciana iria ũraciara kũu nĩ iramenyeka nĩ waciara kũrĩa. Na gũtirĩ mbara. Na gũtirĩ wo. Na ndũrarega stiruru. Ndĩrona igatĩ mbere yakuĩte nĩ aheo nyamũ ĩyo. Mbere yakuĩte nĩ mbere yakuĩte. Tondũ tiĩ kĩrĩa kĩramũrĩa. Ono nĩ mega. Ũkĩũria arũme nĩma gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ niĩ ngorwo njiganĩirie ũguo. Ndũria andũ harũge na ũkũria na kĩa bodaboda. Ũgekwĩra Kaura ndĩrakuĩte tiga nĩ mama ngoragwo nake Kauri. Kauri no nyendie nduthi ĩyo. Ndĩkaranjĩrie. Akoe mũtumia wakwa wa kerĩ. Ngwĩre. Mũndũ ikare akĩmenyaga atĩrĩ. O ũrĩa kwerirwo kanũ ĩgathana mĩaka igana rĩ. No ĩrathana rĩ. Agwa makari gũtirĩ kũndũ ũrathiĩte. Agwa makari nĩ kũndũ athiĩte. No kũrĩa twetagia mĩcemanio. Rĩu rĩ, tũka gwĩka atĩa? Katuthi. Twambe. Arĩa tũkinyanĩtie rĩu na bũrũri ũyũ rĩ. Nĩ ũroneka ndũratũtigĩra ikuhĩ. Nĩma. Ndũratũtigĩra ikuhĩ. Na handũ ha gũkorwo atĩ thĩna ũrĩa wothe ũrĩte wĩ thĩno. Wĩ thĩno. Na mĩnyamari kwĩra yothe ũgerete. Yothe ĩgatuĩka ya tũhũ. Tondũ ũgacoka ũcemanie na mũndũ wa mũcengie na mũtingoe na hĩa igĩrĩ. Oikare thĩno tole iherero. Ũcoka ũthiĩ ũcemanie na mũndũ wa mwanki. Na wa gũikara ta mbogo ya nduĩki. Nawe ũthiĩ tene. Ta mbogo ya nduĩki uge atĩrĩ. Niĩ ũrĩa ndabatara rĩ. Ndĩrĩmwĩtaga na thimũ. Agoka ngamũhikia hau. Nawe ũthiĩ tene. Tondũ rĩrĩ. Ũikare gũkũ thĩ tole iherero. Mĩena yerĩ gũtirĩ hingo ũtangĩthiĩ tene mĩena yerĩ. Na gũkũ mwĩna mũndũ no ũkũre tene. Gwĩre. Katha tũrute wĩra ũrĩa tũreheire. Nĩ njugaga mũndũ aikare maica make ũrĩa ũyũ. Iga gwaku ũrĩa ũkũmenya. We ũrĩa ũĩ we ikara. Iga guo. Okorwo we nĩ wĩtagwo. Maĩ ma ngima matherũka rĩ. Kama hiyo inafanya hiyo kitu iwaka. We endelea. Ndũgacenjio nĩ mũndũ. We wĩna ũhoti wa kuoya erĩ rĩ. Na magaikara ithona nĩ kũhithũhithĩte kana nĩ moyaine. Na no ũrengagwo magoti nĩ thirikari ĩno na wĩ muoyo rĩ. Thiĩ na mbere. Endelea. Niĩ nyambe njuge atĩ twĩna akaiga ngita thĩ makehera stage. Rĩu DJ agatonya. Andũ magatigwo kangĩ kamwe. Wakamwĩra tene atĩa kũrathiĩ rĩ. Ũkaigua nyigi. Nĩ ũgacoka ũkaigua atĩ haha mademu ainame ama wasimame. Ũkaigua anake maiga wasimame. Mademu agani sasa. Gwĩre. Ũkiragirĩtwo gĩciarĩ hĩndĩ kwagĩra rĩ. Ũkaigua kamũndũ kagĩkainĩte atĩ korona yathira atĩ maya Ngai ehĩtaga nginya. Ndikainũkaga. Ũkiragirĩtwo gĩciarĩ atĩ nĩ kwagĩra biũ rĩ. Ũkaigua kagĩnako gatonya kakaiga ndĩ mang'a. Ũmũthĩ kaĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ. Hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre. Aya mekũinaga mbere rĩ.
mahurite mekuinete ruru rwa rugweti witagwo marua ma pate maigira nyimbo cia JB mariga rwe rwetagwo Vunguro Duplicate mariga rwe rwetagwo sorry akamwiretu wa Kabete machoka mariga twa Rosi ni wacio mambatirire mahura rwa mundu gwitwo Kariuki wake rutaro rwetagwo Kamau Kamugongi matonya rwa mundu gwitwo Joseph Kamaru rwetagwo ngerea rwetagwo Susu rire ndorete meitiriro oneru na wendo wa sebe na mutondo wa wendo mariga icio moka maharurukite uguo mariga rwa mundu gwitwo John Jagi rwetagwo Teresia niro kuona marekia na ruru rwetagwo marua ma pate kamundu kake gatigirwo ke wanjari okay wa mademu ainame amawasimame ele bolera gogo loira gogo tero haro ibu asa mwanake ogithika gerera nyimbo cia thuri nie wera rogi joka meya metindo uri rathi odiro iguite rero haro igwaro nyimbo ciekuo ni agacoka eni kiurauga we reke koya gioro rigu kirete ugo karigu atiriri na niguo kuma kwega ri gwathuka uri mweneki no kona nacio werezo marario mainamba kana masimame ukona haria kiningire unao maruga maigira haria furo marahaka nginya DJ acokera rwimbo ruu we nduri wathie handu etagwo Hero 8 hara Duberi ugathie hau ugakora njamba cinaga hau ihuraga nyimbo thaka muno makiria mahuraga nyimbo njega muno especially rumba na cia githungu country cia Dolly William na cietagwa Dolly William Dolly Parton na mundu cio witagwo Kenny Rogers magakuhurira turimbo tuu twega agacoka hakaingira mundu ungi hau marikia kuiga gitari ukaigua ikonyakuria tiriri kai wathuka uri mwe Rugini rore bore rwetagwo atiriri hari boro horagwo rurahurwo muno rwa andu metagwo metagwo ati andu acio anake metagwo riri arota mambagiria na kurukuku acha tigacio ruona ti rwega anake aguku Kenya mainaga wega muno nyimbo ikoragwo na mutwe ukoigwa rwimbo ni rwega sauti sol one acio no amenya heko rwimbo mainaga getagwo Susana Susana gathie gatwarithetio ndimenya ora gathiaga no ni nyendete ngita icio uria rwimbo ru rwahuritwo I just love that ugakora Devi ni maiga ngitathi maiga ngitathi ukaigwa ha mademu ainame amosima ni rurikuru nasi ukirato ni ujira nyimbo icio ni amoria ruriku ya gukwira rwio ona kania ona jerire rwio Mondo moire nyendere oro dimanyanagia atiri thina aku no guthindaga haria ha Kamau kamone agukigia umera na guko ne dama eni akiro anakia acio akiro acio mainete kurugucukuku ariku acio metagwo sailors no wake ona ri eni na he ungiwetagwo Odi wa Muranga ungiwetagwo Odi wa Muranga aigaga bangi ni power bangi ni power oro nego thie kuruthikiriria ni wethe mundu reto Odi wa Muranga woigue augaga nyinyi mukikuja na mabdemu mimi nakuja na bangi Odi wa Muranga Yere kula ma YouTube ni tigaje de Azabron singa sire emeona mkono wako bwana le ugire to gacogo kaigua atiriri ati etha gwathia mundu uria ati etha gwathia mwanake ucio muthuri ureku muthuri o mutungu wa rikarito uinaga meja one akiurio kama ataweza kweli tawezana agwire
Uthikiririe nyimbo njega. Nyimbo horeru. Nyimbo ya Alex Wanyika. Yes. Anyita. Rumba njega, njega. Uthikiririe Pepe Kale. Ndiro kuona. Uthikiririe we turwimbo tuhoreru by the way ugathikiriria nginya icio igwa ndakwira icio twitaga kiria country. No gacoka ugathikiriria Kamaru. Ukite ukaigwa turwimbo twega muno twa Eva Maina. Tarura rwitagwo kiria. Wenda wadara ro kirebe ya kiawendo. Kirebe kiawendo. Ndiro kuona. Nyimbo njega by the way. Yes. Nyimbo top. Anyita. Uthikiriria ukaigwa kurukuru karagasa. Kuku. Anake maigira. Ukaigwa tiriri. Wathuka uri mweniki. No agwo kwa kiro. Kurathuka uri mweniki. Ukeo na idea. Ata itha kana no ino kumenya itha ria rika ria ngire ria kinya. Mukore muinoku. Ngita icio ikeigwo thiri. Aha niho kwenda kuhoya andu aria matongoragia kuria ri. Ni hage mundu umwe ugwika nyamu itagwo transition. Wakuga ate riu ni tuhuma ihinda riria ria thuri aria na andu aria arika riu. Acha. Wakuga thiri ni tuhuma ihinda ria mundu wina tombo. Mathogothanio. Bathie mathogothanio. Iguo turi. Ngegwire. Ni nyimbo iria cinagwo ni Kenya nzire. Ukigitheka ukagwa. Mole athia agithikagiriria na guku uguo ni wega kuiguaga. Ukaigua kiria maraina. Okay, tiga mwana kyo ngiraiguite akani arenda kuikia Vera Sidika ri. He mwana ngenda iguite itaramenya uri etagwo ri. Ngigua ati arenda kuikia Vera Sidika. Vera Sidika nake ri. Akimwandika guku mitambo-ini. Akiuga ni amutiga. Ucio no arenda iguite akina nyimbo cina kuria iri. Etagwo atia? Ndio uri etagwo mwana kyo. No mujaru. Wira. Ala na information marasu. Reu ndo kigetinda hari anake muno. Ni ugucamba. Oikarare anake muno ni ugucamba. Tio ndio itagwo Otile Brown. One ocio tuendelea. Tio kaitagwo Otile kana itagwo Otile. Egwa ndi gwatuikete ati narenda kuhikia Vera Sidika. Na no ithuĩ tukimenya Vera Sidika ari muiru gukira ikara. Yes. No hende no ambiriria maundu maya. No riu ni mweru gukira Dolly Parton ni muthungu. Kweruha. No jiguaga ati nuona ati njuire no ekiraga ya mutwe. Njuire ya mutwe. Agire thogora wa ngari yaku. Jiguaga ona ma Nigeria na guku uguo. Amendagia maguta. Agagira njuire ari mutwe. Agira. Njuire yenyewe onaga. Mutu anake magatuo ni ohoro. Na no aigua riu ucio. Niwe mwana ke ucio raiga moja riu ati arenda kuhikia. Anyita. Riu ohoro gakirema. Waginya hau tondu augire mwana ke ucio ne tondu aiga nenda kumuikia ri akomaga kwa mamu wao ucio itago Otile ndone agane ndone takarugano kake handu ndone takarugano kau wathikagire ni thugurire ari gitindo haha tukieria uhoro wa Otile riu thina ukagira riu hau ukarigwo gwathuka rimwe ati ndi tuthia guthikiriria nyimbo icio o twetereire tumeona mukono wako bwana twetereire thaa kenda na tiga wari mwena wakwa riu rukaga kindwirira kenda na 15 nigetha arume makarira rukaga kenda na 15 riu no izizia hao mademu ainame akawasimame omothe ndainoka mothe ni nguthi gucigua tondu ndatomerwo ni cu no geka go cu tondu no arika ritu ri icio ciendaga riri ugathikiriria na earphones Sigathi kora nyina ngara au tuthikire ciahota kuhitukia kiugo gia thoni hau gatagatini omothe ndirathie kura ma YouTube thie kama mo entertain ate YouTube aturaiga ate shure kiaga cu na no arika ritu nyimbo icio ni gutire ona rumwe atamenyaga cuti wa arika ritu cu ni ithu tu ni gukongire industry ni tene cu ni mukuru na rutanite nyimbo icio ndumurire mundu gwitweri mothe ndagi undu wa guthie gwika hwaini thio thikiririe uthio thikiririe odiwa muranga yes oigue ndi ukumenya ino ni thi